Ĩ hihi nĩ ũiguĩte ici? Ngoretwo ngĩdate Mũafrika, ngoretwo ngĩdate Mũindian. Mathekania, interviews, Mwanake ũkĩrĩ haha na akĩrĩ na rũgano rwa mwanya mũno. Celebrity news. Thikũ nini tu thutha wa Ken wa kũraya gũgĩkorwo agĩgĩbutwo wĩra. Ndeto iria cirĩ kuo na iria cirakunũka tũkũnengagĩrĩria cirĩ o hiũ itanakinyĩra mbarĩ ya ng'ania macicambicũre. Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Nyarari ya Mũrang'a YouTube, Nyarari ya Mũrang'a TikTok na Nyarari ya Mũrang'a Facebook. Tũkũihũrĩre ndeto ta ũrĩa irĩ. Wĩiguĩre ndũkaneragwo. Finally, thutha wa Dennis Mutara gũkorwo agĩkĩrigitwo kana akomete thibitarĩ kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe, arata amwe na mũndũ gwĩtwo Mr Wonderful Karango wa Mũraya nĩ aragĩthiaga na mbere na gũgĩkorwo agĩkĩheana update cia ũrĩa Mutara arathiĩ na mbere na kũrigitwo. Na gakĩrĩ kiumia kĩmwe kuma rĩrĩa Mutara agĩkorirwo akĩadmitwo na kũrĩa arakoragwo agĩkĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa KU Referral. Rĩu ndeto njega nĩ atĩ Dennis Mutara nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkĩigua wega, na ũmũthĩ ndagĩka citarĩ haraya Karango wa Mũraya nĩ agĩkorirwo agĩgĩthiĩ thibitarĩ na nĩ agĩkorwo agĩkĩrekereria ndũmĩrĩri atĩ Dennis Mutara nĩ arĩkĩtie kũigua wega na agĩgĩkorwo akĩ discharge gũkiuma thibitarĩ-inĩ. Na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Karango wa Mũraya agĩkorwo akĩrekereria. Finally, glory be to God. Our brother Dennis Mutara is discharged from hospital. Thank you for your prayers and support. Kwa wale wa kutuma matunda, please send to his number ĩrĩa nĩ 0720578845 na ĩrakĩruta rĩtwa Andrew Mutara Kamau, akĩkiuga atĩ Ngai nĩ mũnene kuona Dennis Mutara rĩu nĩ akĩrĩkĩtie gũkorwo agĩkĩ discharge kana agĩkiuma thibitarĩ-inĩ, na agĩgĩcokeria mafans mũno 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 ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo makĩnyitĩrĩire Mutara na mahoya ona support ya gũgĩkorwo magĩkĩmũcerera ona gũgĩkorwo magĩkĩmũtũmĩra kĩndũ, na agĩkorwo agĩkiuga arĩa magũgĩkorwo makĩenda kũmũtũmĩra matunda agĩkorwo agĩkĩheana. Na ici nĩ mbica iria Karangũ agĩkorwo agĩkĩrekereria, mbica thaka mũno cia Mutara, na haha nĩ aragĩkĩoneka akĩrĩ nĩma ena ũgima wa mwĩrĩ, ona ũrĩa akĩhanaga rĩrĩa atwaragwo thibitarĩ tiguo atariĩ, na andũ magĩgĩkena mũno na kuonania gĩkeno kĩao na gũcokeria Ngai ngatho mũno gwata gũthiĩ na mbere na kũmũgatha, kuona rĩrĩa mona Mutara ahana ũũ arũgamĩte atĩ rĩu nĩ arahota gwĩtwara na magũrũ make. Na mwĩroreri ngũririkanie rĩrĩa Mutara akoragwo agĩtwarwo thibitarĩ nĩ Karangũ ndahotaga gwĩtwara na magũrũ make, ĩndĩ nĩ gũkuo akorirwo agĩkuanĩrwo nginya gũkĩingĩrio ngari-inĩ. Na o ta mũtugo mafans matinakĩrĩ amarĩgu gũgĩkorwo magĩthiĩ hau ũguo mwena wa comment section gũgĩkorwo magĩgĩtũma ndũmĩrĩri cia gũgĩkorwo magĩgĩkena, na ta mũndũ ũgwĩtwo Margaret Kariuki agĩkorwo agĩkiuga it is Lord's doing, may his name be glorified. Pato Mpore agĩkorwo agĩkiuga kwa Mungu kuna raha, lakini please Karango, no a humble man, I beg you allow that man introduce to you what is going on please. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mwangi Francis agĩkorwo agĩkĩmwĩra to God be the glory. Nake Moffat wa Mahiũ agĩkorwo akiuga wow, thank God blessed. Mũndũ ũgwĩtwo Monica Kamau agĩkorwo agĩkĩmwĩra thank God, may your name be glorified. Naomi Mwangi agĩkorwo agĩkiuga gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Weni Burayo agĩkorwo agĩkiuga thank you God, enjoy Nyawĩra agĩkorwo agĩkiuga glory to God, God of another chance, glory be to God, glory be to God. Hilda Kimani agĩkorwo agĩkiuga God is faithful. Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria mafans magĩkorwo magĩgĩtũma magĩgĩcokeria Ngai ngatho magĩkiuga nĩma nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, angĩkorwo ũyũ nĩ Mutara ũrerũgamia na magũrũ make ona gĩthithi gĩake gĩgĩkĩonania nĩma nĩ akoretwo agĩkĩigua wega. Na oho harĩ mbica ici Karangũ agĩkorwo agĩkĩrekereria nĩ haronekana bamĩrĩ ya Mutara nĩ ĩkĩrĩ ho na marakĩonekana magĩkenete mũno mũno makĩria, na nĩ marakĩonekana nĩ makoretwo matwaranĩte na Mutara thabarĩ ĩno gũkorwo makĩmũcerera thibitarĩ na maramũnyitĩrĩra mũno mũno na njĩra njega mũno makĩria. Na oho Karangũ nĩ aragĩkoretwo akĩmacokeria ngatho mũthenya ũrĩa magĩkoretwo magĩthiĩ kuona Mutara thibitarĩ, nĩ tondũ nĩ makoretwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũthiĩ kũmuona thibitarĩ, kũmũcerera ona kũmũnyitĩrĩra mahoya-inĩ. Ona gũkũ kuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a tũgakiuga Ngai nĩ wa matha maingĩ angĩkorwo ũyũ nĩ Mutara na nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo agĩkiuma gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, ona harĩa atigarĩte tũkaiga Ngai arotuĩka wa kũmũhonia. Na macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Ngakũhoya ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrorera gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a, na angĩkorwo ndũ subscribe ĩte ngakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩgwatĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.